wega mundu no ukarihwo na wega na uru wake no ukarihwo na uru ebio utire wathe ukarihira iguru ndukae kuona kawakerithia muno ini wendo wa ndunya ngwendete wanengere ongi ona we gatunyo wendete otigwo kirira muno yepa Jikana yondeka kya maruru ugondera igwa ona wendo gukaigwa irimo mundira turo ona yo gaturo mere ndirona nene okonaga igana rohe biyo nguyumereria ngai no wakae wakwa uria gutari hindi ngona mari no ngitene Bokaga na geyo sere nyingi kaihani wameneire kimonyedi wakwa kana ni wendo wakiririe ndigiri ukiyasama gukiro ria ndakuonagia ibio gondire uria menyo nawe nukeyuria wethage toro kaigwo riri na meigwa indari shama shama muno gutindania na ratakwa nenda torangie ndoreka nawe wariganera makesugo ngona toni ndina thina no totigana hakiri ciakwa ikahaica muno gũndiretherera arata no getha na no gũkorwo kamacaria thina yothe yumage waka waka Marua maria wanyandikire mamuico unirumiria wanumiria sirio guku ithino enia mwico kanjira tengoko hiki neno gikirwo mbete menye nduri wakwa iringi uguo wandikite noria wothe wanumite ona we karumo ukaiguaga kurita muoyo Shama shama Roine waka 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 All right. Yeah. Na wange no maraina uye ngaragu na mathina na toto gutheka makarira gikeno kiona riria turi hateka-ini cia ruo ruingi woi Ngai thathaia gikuyu gitu Ngai thathaia gikuyu gitu Tumire makarithie Maria ngondu kinya rua Sothereria mutito akianya Kainga na mete gotito ire magagiriria mbuto kiuga woi Sena ni mwasiane keire riua Sena ni mwasiane keire riua Gai Fava
wa nyumba ni karehe anigogori tari manyoya motore wero aru Kenya Remenyo kumwera nyumba ito no mugakaya more arume woi Unaruko moki menye menye Unaruko moki menye menye Mogatanga ni uragoire Mundu mugeni oe kwina itwika Mene mene tekeri ne thiomi Ire seririone mbuka ndisa ruthiko inerwa nyumba yake oi Mutauri mogi akiuma nako Mutauri mogi akiuma nako Akane yeki Yohana huje Israeli Ohora Wangari ore moyo Morire yo thamaki ne moku Thutha maruru mirena nyongo inyene mwere irena kanyuoi Rekei tucoke mbaraginyo Rekei tucoke mbaraginyo Makiro moime Atene kabira We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*377# O muthenya wa Jumamothi thinashira woini oginya thainyo tuku nigethagia kwegarika gwetinguria na gwetamburuki tugekira gia ya nyimbo mwaki na tukarunga ciĩgiĩ ngaragano ngumuthurano na hibitano iharo-inĩ na oho tukarika ndereti-inĩ hiũ ciĩgiĩ ũthathaũri wa mathako Shemania na Jorua Day. Namaste. Jorua jetekirifu. Na nyede yao memereke wa mithako. Vaya. Mzima nyenari ya Afrika. Thĩinĩ wa Mojoyo Kamili. Nĩo mũthenya wa Jumamothi. Thinashira woini o nginya thainyo tuku. Don't miss out. Asante mitambo-inĩ ya kamemeka yuka mwingi mundu gwitwo Njogu ya Wachira nioka nigetha tuthomera mohoro na mashabiki a Njogu omothe ebangite gwibanga muikare mwi mitambo-inĩ mothe aranyua nginya kiria mai maretwo atia Wangari maretwo atia nimo mau nigetha athondeke mugambo uko tuthomere mohoro utuke tunengererie rwimbo guku nigwa kamemeka yuka mwingi Azenka omothe wirikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. Ground iyuire matukoya ni tondu matarajio maitu kana uria ithuĩ turatanyaga tiguo gwathiĩ na mbere. Na ruga yaku gaki kirima nini icio wira turutite muno na no uyu guo ndana uruta ukabira na njuge ithuĩ aingĩ turendete muno Rigathĩ wa Gachagua na no tuge Rigathĩ wa Gachagua ndanaheo kihoto giake bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ amenya William Ruto no uma weigĩrĩrĩku no shamba uria urari Deputy President kwiyumiria igongona-inĩ rĩa mathiko Kirinyaga na ndereti ĩgiĩ gũtĩria irua rĩa imwana gũthiĩ na mbere kwahũrania athuri a kĩama. Kuma Sakareri nginya Kanguo nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme. Njĩtagwo NJOGU Wachira uria urari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua hamwe na mutumia wake Pastor Dorcas Rigathĩ ihinda-inĩ rĩrĩ manyitanĩire na acakai angĩ itũũra-inĩ rĩa Kabare mwena wa Gĩcũgũ igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko na igongona rĩa mathiko mahana wa Njirũ Mũnyi na MCA wa wodi ĩyo ya Baragwe David Mathenge nĩ ũmwe wa arĩa mena Gachagua igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩratabanĩrio kanitha-inĩ wa guhoyorekeri igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩratabanĩrio kanitha-inĩ wa Anglican wa Kĩamwathi. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩa Gachagua mũingĩ-inĩ kuma Professor Abraham Kithure Kindiki ehĩtithio mũthenya wa ira ta Muini Mweru wa mũtongoria wa bũrũri. Atungatĩri twĩ namo na mũtungatĩri witũ wa Paris na Honorable Ligiji mwanake witũ na mwanake ũngĩ witũ niĩ no ndĩmetire anake tondu nĩ ciana ciakwa mwathani agocwe. Karibuni sana, ĩno nĩyo matha ya Kĩamwathi na mwanoka gũkũ na nĩ tũmwendete ona rĩu no tũkũmwĩra karibu tena na no tũkũmwĩra ona Liginji karibu rĩngĩ thĩinĩ wa Kĩamwathi. Ngai nĩ ngwenda gakorwo ndĩho ĩrĩa theru makaingĩ. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Kĩamwathi Anglican na rĩkinyĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Marĩa mekwĩyumĩria nĩtũgũkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thutha wa kwĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki ta Muini Mweru wa mũtongoria wa bũrũri thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, athuri a kĩama nĩ meyumĩrĩtie na kũnyita Professor Kindiki ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makiuga marĩ ta ndundu ya athuri a Gĩkũyũ manyitaga mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Matongoretio nĩ Captain Kũng'wa Mũigai marauga Professor Kindiki nĩ Mũkenya o ta arĩa angĩ mangĩamũrwo gĩturwa-inĩ kĩu. Ithuĩ tũrĩ athuri tũrũgamaga na thirikari ĩrĩa ĩitĩ-inĩ hĩndĩ ciothe tũrũgamaga na thirikari na Mũgĩkũyũ oigaga ũthamaki nĩ ũgitagĩra ũrĩa ũngĩ na kĩama gĩa athuri nĩ ũthamaki. Koguo ithuĩ no kwamba kũhe mũthuri ũcio hongera harĩ ithuĩ nĩ mwana witũ na mwanake witũ Kithure Kindiki nĩ mũndũ mũnini. Tũmũhe hongera na tũmwĩre nĩ tũkũmwĩtanĩra igũrũ, nĩ tũkũmũhoera Ngai amũhe ũũgĩ, Ngai amũhe ũmenyo nĩgetha ahote gũtũtongoria bũrũri ũyũ. Na njĩre andũ aitũ ũhoro ũcio nĩ wathira, tũtige gũtinda tũgĩcogera maũndũ matarĩ ho, tũtwarithie bũrũri witũ na mbere tondũ ona ũcio ũrathurirwo no Mũkenya. Ndigwĩciria he mũndũ ũroimire Uganda kana Tanzania aroka gũtuo deputy president, onake no wa bũrũri ũyũ. Rĩu morĩtie Professor Kindiki gũtungatĩra mũingĩ wothe gũtarĩ mũthutũkanio na kũmũria ateithĩrĩrie na kinyi mũtongoria wa bũrũri gũkinyanĩria maũndũ marĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Professor Kithure Kindiki amenye atuĩka deputy president wa Kenya, wa Mount Kenya, ni deputy president wa Kenya na arore maũndũ ma Kenya na amenye andũ othe nĩ ake. Gwĩhoka acio erĩ mũgathe president na deputy yake nĩ mekũrutĩra bũrũri ũyũ wĩra tondũ nĩ tũkwamĩte bũrũri ũyũ ndũrĩ ũrambĩrĩria, ndũrĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo na ithuĩ tũrĩ athuri tũgũcoka mĩgumo-inĩ tũmahoere mĩaka ĩno ĩtigarĩte mahote kũhingĩria andũ a Kenya kĩrĩa mamerĩire. Munywa angĩkorwo nĩ wocagũrirwo rĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na Kenya ndĩngĩrũgama. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩmũhoya nĩ anyitĩrĩre kabira ciothe 42 mone wĩra ũrĩa watigĩtwo nĩ Mheshimiwa Uhuru nĩ wathiĩ na mbere na nĩ warĩka.
Thengia wa utari wa arutani anene a mathukuru ma muthingi gitaro-ini gia gatagati wa bururi oro undu umwe na mwahumo wa kiama kuruta onaguo utari wa gutariria bata wa gukorwo kana kwaga gukorwo na irua mwaka uyu kuri na mwahumo wa kiama urakinyiriria guthii na mbere na irua ta uria Wanjikũ aratariria. Riri mwahu wa kiama kiama uria utongoragio ni Ndung'u wa Gaithuma uthiite na mbere na guthingiriria gutigukorwo na irua ria imwana mwaka uyu. Mwahu uria utongoragio ni Captain Kung'u wa Muigai ugite irua no riguthie na mbere o ta mutugo na ona ni marikiriirie mehaririria ma irua. Ciana citu tondu itiguthie high school ciarua igucoka o thiini wa primary school grade 9 ni tuonire hatire bata wa gucicokia thiini wa primary school ciruite na tugicira na tukiuga ciana cia Mugikuyu ciruaga ciakinyia miaka na Mugikuyu aruaga ena miaka 14 na gutiramakania kana ni hindi ahingura cukuru ona angikorwo standard 2 akinyie miaka 14 no ekurua tutikiruithia ciana na githomo. Ni ngucanio cikoretwo kuo kwa ihinda. Mwahu wa Ndung'u kiuga aria mekurua matikuheo rika indi wa Kung'u kiuga imwana iria ikurua mwaka uyu ikuheo rika ria Gen Z. Muciari angienda kuruithia ithuĩ tutire na objection no mwana ucio tutikahota kumuhe rika riake. Nyambe njuge athuri acio ri matire maruithia ona ndahi ona gaturu. Athuri a murona thutha wakwa nio maruithagia na maroigire ni mekuruithia na rika ria mwaka uyu rigwitwo Gen Z. Kung'u akiaria hindi ya kuneana muthigi kuri kigutho warari ni amenereirie mwahu ucio ungi akiuga marera andu athuri matiraruithia o riri kanitha cirikitie kwanirira marua mao. Andu aya maruta mbara ino nene athuri kuruithia ri na makanitha no maratangatha ni mekuruithia ri kae makanitha maruithagia ki iniuru tondu gutikire mundu urari uhoro wa irua ria kanitha no athuri. Arauga aciari aria marenda nio mekuruithirio ciana ciao gutire mundu ugutindikiririo no mekuruithia mwana uria urenda kurua gutire na ngucanio. Andu acio maroiga gutikuruo matire maruithia mundu. Andu othe mundu wina mwana urenda kurua amenye athuri ni mekuruithia no gutire mwana tukuruithia na hinya. Kithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjikũ. Tĩri mĩgũnda-inĩ mĩingĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mũrũrũ nĩ ũrĩmi ũtarĩ mũkinyanĩru. Rĩu arĩmi magĩkaya nĩ magetha gũkundera na njĩra nene ta ũrĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria kona-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. O ta mũndũ na indo ingĩ iria cikoragwo muoyo, tĩri nĩ ũhihagia na nĩ ũbataraga maĩ na rĩera nĩguo tũre muoyo. Tĩri ũrĩ na ũgima nĩ gĩtugĩ kĩa ũrĩmi ũrĩa ũcũthagĩrĩrio nĩ mũndũ na ningĩ nĩ gĩikaro kĩa mamirioni ma nyamũ cia thĩ. No rĩu kũrĩ na mbu nĩ tĩri kũrwara. Koretwo tũkĩaranĩria na arĩmi to gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ tũkoretwo twĩnao Laikipia, Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi, Embu na Meru na arĩmi nĩ marateta mũno na marateta makauga atĩ production ya indo iria mararĩma ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga o mwaka. Peter Mwaniki mũrutani wa arĩmi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ahithũrĩtie ũcini wa ria na mahuti mĩgũnda-inĩ, gũcimbũria tĩri, ũhũthĩri wa ndawa na kemiko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria tĩri kũrwara. Tũtũraga tũrĩmaga tũgekĩra chemical fertilizers na tũkahuhĩrĩria maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ũgakora nginya acidity ya tĩri witũ nĩ yathire ĩkĩongerereka mũno. Na itũra-inĩ rĩa Kĩringa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũgacemania na Frecia Mwaniki ũrĩa kwa mĩaka 13 ekuruhanagia na ũrĩmi atekũrũmbũiya tĩri wake. Ndarĩmaga mbembe na mboco na indo ta mboga na indo ta waru no magetha matiarĩ mega. Tĩri warĩ mũrũrũ mũno. Tene arĩmi arĩa marĩmaga mbembe area ĩno magethaga 1 acre ngonia 20 cia 90 kg no rĩu thaa ici ona mũrĩmi gũkinyia ngonia 5 nĩ thĩna mũnene mũno. Thĩna ũyũ kũringana na Mwaniki wakĩrĩirwo nĩ namba nene ya arĩmi kwaga kũiyũkia motungata ma gũthimaga wagĩrĩru wa tĩri wao rĩrĩa marahanda. Frecia Kinyua akiuga aingĩ megwatagia marĩhi. Gacunjĩ ga 3 arĩmi 3 harĩ 100 nĩo makoretwo magĩka soil analysis. No nĩ tũnyitanĩte na kambuni ĩtagwo Crop Nuts kana Crop Nutrition and Laboratory Services magoka magathomithio arĩmi ũhoro wa gwĩka soil testing. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na muthia ja bũrũri gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria mabũrũri ma rũraya nĩ marahinyĩrĩria mũhũranĩri wa president wa Amerika na kĩama kĩa Green Party Jill Stein
gwĩcũrania kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kĩa president na kũnyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa Democrat Kamala Harris. Atongoria acio a ciama kuma mabũrũri 16 marĩa nĩ hamwe na Portugal na Ukraine marauga Kamala Harris arĩ na mweke mwega wa kũhingĩrĩria Donald Trump kũgĩa na mweke wa gũcoka wathani-inĩ. Jill Stein ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78 anarũgama president kũu Amerika ithurano-inĩ cia mwaka 2012 na mwaka-inĩ wa 2016. Trump ũrĩa wanatongoria Amerika aracaria gũcoka wathani-inĩ itĩna rĩngĩ rĩrĩ. Kamala Harris aratanya gũtuĩka mũtumia wa mbere president kũu Amerika. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gĩtũ kĩa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciehanda thaa 10. Gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ihinda rĩrĩa tũkũmeragĩra rĩ. Nĩrĩo rĩrĩ. Akĩrĩ o rĩrĩ na rĩrĩa kinya. Eni, we nĩkĩ mũtarathondekera Muini microphone. Anu wino arakare. No arakare arege kũina we. Rĩu mũthikĩrĩria wa Kameme Kenya handũ ya arũma. Agũthũke kũrĩa nenda citũ tondũ ũmũthĩ nĩguo Njogu practice ĩrĩa mekĩte na bandi ĩno. Aranjĩrire bandi ĩngĩ ya Waithaka rĩ. Yo bado matimenyenete maũndũ ma live. Wendaga live. Handũ ndarame ĩragũthũ ĩmwe kwa ĩmwe. Gita ĩgacoka ĩkarekereria solo. Rhythm mwena ũrĩa. Nĩguo. Na marebe. Aya. Rĩmbũrũga gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wagĩthagaga no akunda tũmaĩ tũrĩ. Nĩ anengererio tũmaĩ. Mũndũ gwĩtwo kamwe kenjia kũrũnda indo mũtikamũsabotaji ũyũ nĩ mũini mũnene nĩ international. Mũndũ gwĩtwo Faũrũ wa Jane rĩ atĩa anjĩre mĩtambo-inĩ mũno na geithĩke mũno Faũrũ etereire kũigua Muini Mweru kuma kũrĩa etagwo Kagoci reci ici Faũrũ nĩ cigana ũmũthĩ Icibaũ raiga ndekũina mũno nĩ igĩrĩ athiĩte o rwĩmbo gĩcibaũ igĩrĩ. Okay. Alex wa Jamii akanjĩra ecete nginya nĩamba kũiga ngari kando amwetereire mũno nongerera volume. Lilian Wasaki otaguo Joan C Kĩgwa na kĩranjĩra mĩtambo-inĩ mũno nĩguo etereire Muini Mweru Muini Ngũthi Muini ti Njogu wa Wachira. Mũndũ gwĩtwo Waithaka chairman kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ araiga Muini ũcio nĩoke nĩguo maya nĩ macambiki maku na makwendete mũno makĩria na kũrĩ ona ini bado marakĩhoya korabo haha no rĩu makanjĩra ndikamanĩrĩre atĩ no nĩ ngũmonithania na manager waku thutha ũyũ na nginya manager twanĩrĩthire rĩrĩ twarĩthire ini nĩ ũthire biũ engineer Tash haya othe na kwagĩ investor nĩ ndamuona auga nĩ kũnyitĩrĩra wĩidi ũcio. Mũndũ gwĩtwo Njathio iria kuma boni aiga ndaramba kuongania iria rĩngĩ. Twambe tuinĩrwo. Yes. Alex njĩra atĩ warĩkia haha rĩ ũthiĩ mũikare thĩ agũthondekere ndaci kũrĩa Jamii Executive.
nĩngũmahe namba cia manager. Eni. Bas, rĩu Muini atanamba gũka rĩ, ithaa rĩrĩ we nawe mũthikĩrĩria wĩbange. Kũrĩa gwa star 466 hash, kũrĩa ona mbeca. Na andũ nĩ aingĩ mahotanĩte. Twarĩkia kwĩnĩrwo nĩ njogu rĩ, nĩtũkũhũra thimũ cigana ona nĩgetha tũmenye nũ nao. Mwarimu Kimiti wa Mũrĩu anjĩra he Muini ũcio nĩoke. Au tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ ndikwenda kũhĩtania na thikĩrĩria rĩ. Ke tũrĩhe mbirũ ĩmwe tu ĩitangie haha tũcokererie. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kĩroko. Ũyũ nĩwe Ngai wambira thĩ na igũrũ. Nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho. Mũcemanio na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco. Digitho ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, nĩ rwĩmbo tu. Digitho ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda 4 mitambo-inĩ ya Kameme Kayukamwe. Kameme Classifieds. Containers athondeki itangiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itangiri tamburikanite bururi mugima ta itangi namba 1. Itangiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknolojia ya kiriu gutigirira itangiria kuria Kentank no rikare makiria ma miaka 30. Ugura itangiria Kentank umuthi kuma handu o yothe hakuhe nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke. Ohoro makiria hura 0730832000. Kameme Classified. Bas. Odo weto gacero wa plus. Au gatia. Rwimbo nĩ rũke. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ho tũkendithĩria kana gake gegwĩtwo Mitch Mwai wa gacero. Na arutwo arĩa angĩ othe mareka kĩgeranio gĩa form 4 kana arĩa makuhĩrĩirie arĩa othe magũkorwo magĩka kĩgeranio kĩretwo KIPSEA. Ĩrathirire. Rĩu ti form 4. Form 4 mareka rĩ? No marathiĩ na mbere. Bas. Tũgakĩmendithĩria ũhotani. Aya, Muini ti Njogu introduce Muini. Muini. Ladies and gentlemen. Aya. Asa tutithekete. Nĩgũkena. Ukirete kiri wothikĩrĩirie rĩu. The one and only. Bas. Leta muziki. Maringo ni anini baby ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda ikĩũremagwo nĩ gwaka ũtũre tũro hau wĩyohete ngahurio rĩmwe nĩ ũngũ kahũragĩra ũkaigua mtenja tũro hau wĩyohete ngahurio rĩmwe nĩ ũngũ kahũra thimũ wĩigue mtenja. Betenda kũgũrĩire ngĩiga nĩatinda tumithĩrie tene na ngĩra mũbe harĩrie mbũi tũro hau wĩyohete ngahurio rĩmwe nĩ ũngũ kahũragĩra ũkaigua mcenja tũro hau wĩyohete ngahurio rĩmwe nĩ ũngũ kahũra thimũ wĩigue mcenja.
cia thimo toro hau wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũkaũragĩro kaigua mtenja toro hau wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũkaũra thimo wĩigue mtenja gatonye wambũgua nĩũraigua rwĩmbo ũrĩa rũnyitire geithia mũthikabu kĩengei baby top Dariko taroraga ratio ya population ya Kenya one ũrĩa atumia marĩ aingĩ na no kĩendire njongi woi toro hau wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũkahũra gĩthimo wĩigue mtenja toro hau wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũkahũra gĩro kaigua mtenja geithĩka Baũrũ ndageithĩka mũno Njogu wa Wachira seya no tũrathiĩ etagwo Njogu wa Wachira no raina ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Facebook Rua mũrata rũtiguanagĩrwo na wĩgũtũ ũiye ũgagia mwene gakũrathia atĩa tondũ wanyingĩra ikworo nini na watuĩka ciagago ngoro-inĩ Sabina rĩu no nginya tũikaranie na wagagũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wenda waku ũngĩmonio ngĩũndũ no niĩ mwĩhoko wake mũrũmu Kesi wagĩthekerera rĩngĩ akũrathia atĩa na no kisi ũrĩ wahe na woraga ngahakiri na mwĩrĩ wakwa nginya watũma nyanĩte ithinĩro rĩa thĩ ndagwĩciria ngahana kũhoro cũku ya thitima Sabina rĩu no nginya tũikaranie na wagagũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wenda waku ũngĩmonio ngĩũndũ no niĩ mwĩhoko wake mũrũmu Maũndũ no tũrathiĩ wega aroka wega biũ Njogu gĩaku ndĩrĩa cirĩ irĩmithia ciraima mwana ũcio wĩna kendari wageithĩre riko hihi ũgakĩona tĩngĩmuma wendo wa maĩ ona tirũngũ ona niĩ ndanaciara njana karenwo Sabina rĩu no nginya tũikaranie na wagagũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wenda waku ũngĩmonio ngĩũndũ no niĩ mwĩhoko wake mũrũmu Njogu wa Wachira ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mĩtambo ya kamemeka mũingĩ wenda gwĩtĩkĩria mwena wa Facebook mĩtugo yaku nĩyo mayatũmaga guohe nyororo kũgũrũ wayũka ngagucia biringi ndatũraga njurĩtie ngingo taribari wathiĩ obuco-inĩ we ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkũ nĩ ngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkũ nĩ ngĩringĩrio biribiri geithĩka Gatonyo wa Mbũguo men no geithie Bishop Ben
Gerie kata. Dakori de tangi nere amagutai. Nando ke nara negwe sinia deta siando. Dakogole inefu. Nando imine wikani dene mwesu ndiongorongo koyago kuae. Neke uruto. Mano yago koneke rigerio gedori. Ngoko yago kuae. Neke uruto. Mano yago koneke rigerio piripiri. Ate marauga ti njogu wa Wachira. Akĩrĩ wĩ ũcio. Ingĩra Facebook wone. Mr. Macharia, ũrĩa ũkũrĩa Ufanisi Beauty College. Tatũire hiũkaga ndawe waimagara baby kitando no rĩthiũrũge mĩhaka mami na arata nĩmanjugagĩrĩria ngĩtua nĩ ndĩna kwa mbugi nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri. Kagoa ũrĩa ũkagoci ĩria nyingĩ ciothe ya kagoci. Na zigi zako gaithekai kama wamora ũraigua kwagĩrire ĩria tano wainaina kawahiti toni ndoya na gorigi ago mutino gioka woyu ambaga guthatiango no kamanda wa kioi kumana ni yaku na weta Mr. B ni nyuma ndutire mbathini ndani ya mihango mwina wa Wangari wa Macharia nduire ndihaga nyumba njoroge ni wa irio ukobonera setie na gatinia kiande kwerirwo mburi ngoro ndetiagato kwa maovu ni thengi ndeto iria twonirie gatunyu tikanyuma kiongo gitukanĩria njohi ũkĩmenyorirwo nĩ rĩkũ ũgũrinwo akĩhitha bangi mũingĩre mba-inĩ kana ikĩndarama-inĩ nanyite mũthĩgi nusu kĩmenya tiga kĩtiria sa borithi thiaga na thaha tũire ndĩhaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rũkũgonera setie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ kwa maũgũ nĩ thengio ndeto iria tũririe gatũnyũ tikanyuma kĩongo ndukanĩirio ta mũthoko iwaikamba wakũbũrĩa roririe njogu norĩa wa kĩratũ nĩ wonete ciĩrũnde ndĩrĩgunĩte ngũkua na ũngĩgĩ wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia tũire ndĩhaga nyũmba njoroge nĩ wa irio gũkũgonera setie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ kwa maũgũ nĩ thengio ndeto iria twonirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo Mĩguĩ wa Kabirũ ũrĩa ũkagoci gatonye wa Mungu aba wathogi tũire ũrĩa warĩ na Musa waritheri maritho na guoko kumagio guoko mũtumia maraya mbũra na mahiga kondo wa Jesu woia ndothe marekerwo nĩ ũhinyĩrĩirie tũire ndĩhaga nyũmba njoroge
kĩongo nĩracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũngo nĩ thengio ndĩtinia tũririe gatũnyũĩ tikanyuma kĩongo atarĩra Wangari Bas. andũ maigaga njogu ndakaina Muini witũ nĩwe ũcio. Muini nĩwe ũcio. Kĩheo twanyitĩrĩra nginya rĩu nĩ biũ rĩu no aine biũ. Akĩina icibao cigana ũna. Icibao cigana nyĩmbo ithatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu waigua atĩa wĩini ũcio? No twathiĩ wega. Na rĩu ngũgĩciria mũndũ ũgwĩtwo Stacy manyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Wangari na mũthoni wa digital nĩo magakorwo makĩgatithia tigiti twaharĩria ndaci. Naigua ndaci nĩ hĩu rĩu. Na rĩu ũngĩenda atĩa gũtara mũini ũrĩa yũkĩrĩria mũini wambĩrĩirie kũina akerwo nĩ andũ thauti ti njega akerwo nĩ andũ atĩ thauti ndakaigu ndagetĩkĩre gũthikĩrĩria amomoria iroto ta matongoretio nĩ andũ aya metagwo Gathaia magetwo Ngoni andũ acio nĩ merutanĩirie mũno kũmomora kĩroto gĩkĩ ĩni rĩu rĩ ndũmĩrĩri kũrĩ JKA arĩa maugĩte ndũngĩtabora arĩa maigĩte atĩ wethe wĩra ũngĩ wa kũruta ona matirenda ndũmĩrĩri marabatara kũũria atĩrĩrĩ hapa ni wapi sasa rĩu mũndũ ũcio ararekereria mũrũri nyona andũ makaiga atĩ tiwe mũndũ uma Facebook nĩ mona imagine nĩwe Njogu nĩwe kũinaga na kĩheo kĩu nĩ gĩgũthiĩ itasonga rĩu ũkinyĩre hau wĩke mazoezi badi ĩno nĩ njega mũngĩka practice nayo ndona matirakũrũnda o wega twathiĩ wega na ngakĩmacokeria ngatho ũrĩa marumia marebe wega na gũkunya ngita ĩni na wagĩthi kũrĩa ufanisi rĩ tondũ nĩ njũĩ warĩkia haha nĩ ũgũthi kũu ũmageithie mũno kũrĩa Ufanisi Beauty College twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo graduation Friday yũkĩte na mũndũ wothe arĩ welcome igakorwo harĩa Blue Springs na gĩkeno kĩnene kĩrĩa twĩna kĩo nĩ atĩ aingĩ arĩa magakorwo makĩgraduate already rĩu marĩ mĩeke-inĩ ya mawĩra tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩtagia andũ a wĩra ona rĩmwe nĩ ithuĩ twagaga aiganu a kũneana Ufanisi Beauty College ĩrĩ harĩa igũrũ wa Ketia Supermarket Mirema Zimmerman rĩu ithuĩ tũrĩ atatũ ũguo ndũgagĩtũthondekera handũ ha ma VIP of course yes na namba ya thimũ na ihenya 0728 54 99 22 kabisa 0728 54 99 22 Ufanisi Beauty College thomithagia hairdressing beauty therapy nail technology barbering na other short courses related na ũhoro wa cosmetology. Asante ani twakena mũno nĩ ũndũ wa ũgwĩta ũgetĩkĩra ũkagũtũinĩra no watũkenia very well na hindi wengi ugoka mashabiki aku ni ingi kuria ndagoa gukutamba thio thome comment kuria very well makenete muno goko no gwa kamemeka yuka muingi turehe biro cigana ona tucokereria John wa Wangari we muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati no ahingie mabataro maku kumenya maingĩ megie bengi ya NCBA ni oro cine tukĩarahuka mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi o muthenya wa Sunday ciehanda thinacira hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line-crying chicken lies. O nginya thaa inya cia ũtukũ. Nyimbo cia country kimurutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Go around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman muthenya wa kiumia thinacira hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff ending the weekend the country way. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi we urenda sikiza tune urabatara gwika atia urabatara gutuma demwa n kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo na wagituma ni ugukitumira ndumiriri kuma Safaricom ya ndeto makiria yes andu ni makena muno mundu gwitwo Chege wa cookies arajira ati ni akurugama na Njogu nginya rekodi Rwimbo rwatigie kurekodi rwake Kushwa Tuvune araiga muini ucio sawa
Sage Jesse kuma kuria Silver Mist Garage akaiga muini ucio ni atucanjamura mundu gwitwo Shirwa Kubwa Seeds araiga mundu gwitwo Njogu ni amakenia niguo munyira wawa yaraiga atiriri koguo nani no nyine ni areirite utire mundu utangeina ngura wathe karaiga Njogu ru ni celeb Alex wa jamii araiga ati turahuthira na mbere kubuku muini nego monithania na manager niguo metire mundu gwitwo Njogu Daci na no akigwa station wa korokoro akirihia haria andu aguthanganie ni oingi ni oru kwa Daci wa mamori irotoi ati tusiwaone kama nini ngikiugo ugu atia ngikiugo atia na tithwe ru mundu arathimirwo kiheo tuge atia ora engineer tacera mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ no rĩagĩtige mau kamundu angĩrũmithia kĩrĩa rũrĩ methura kuro inaga nĩ kwarũmithagio rũkaina ni aroria kanjũgu ararũmithirie ona matinetĩkia na ngũririkanie kũrĩa gwa star 466 hash andũ no marathi na mbere na kũnengererio indo tarĩu ndĩna mũhotani ũgwĩtwo Douglas Kimani wa Mũrũngarũ. Douglas Kimani, hello Kameme. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ndĩraria na Kimani. Ũcio nĩ Kimani. Niĩ njĩtagwo Mr. P, ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Nĩ gwa Kameme, ndĩragũthikĩrĩria mũno hau Kameme. Ndamũigua mũno mũgithi wĩ Sanda, ndaigua Muini Mweru rĩ. Ndĩagagĩrĩte. Ndaigua ti harĩa mwamũtigire. No arongerera gĩkĩro. Ndaigua mũrũri. Ndaigua. Eni, rĩu rĩ. Akĩina mwena ũyũ we nawe mwena ũrĩa ũngĩ wa star 466 hash ndaigua nĩ gwĩbanga ũgwĩbangaga. Nĩ ũragũtengeranagia na mbia. Oguo nĩguo rĩu ndĩragĩthikĩrĩria show ngĩteng'eragia na mbia tondũ rĩu ndaigua handũ hena kanyamũ ndingĩenda gũtigwo na thutha. Na mũthenya wakwa wakĩagĩrĩra. Rĩu Kimani wacagũra box ĩrĩkũ? Ndacagũra box number 4. Box number 4 ĩrĩa Stacy ekũrathĩte. Yo ĩrĩa show ĩkĩanjia ngũiguĩte akiuga ĩyo mũno no thaa ici ndĩrakwĩra ndĩna ciringi 300,000 thimũ-inĩ. Wow, congratulations. Thank you very much. Nĩ weekend yakwa nĩ yagĩrĩra na mweri wa Novemba. We rĩu mweri ũyũ mwerũ rĩ. Na thigũkũ. We rĩu nĩ gwĩbanga. Niĩ rĩu nĩ gwĩbanga. Na ikĩhũthĩrwo wega ngwamba kũrĩha bithi we njoke rĩu iria cigũgĩtigara rĩ. Ĩni. Ngebange na biacara. Kabisa. Asante sana. Congratulations. Asante, thank you mũno. Angĩigua Wangari no kaũndũ kahũthũ. Inyuĩ mũgĩthekerera Njogu gũkũ rĩ. Kũrĩ andũ mekuhang'anagia na ciringi 300 ti mbia hanini we. Ũcio rĩ. Novemba yake nĩ yagĩrĩra. Na no kaũndũ kahũthũ. Star 466 hash ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kageni 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Paletia na tore musie mugumu ine na itikiavu Beguida niria tore na tukiwa tutia tiana Okrita metio kinjikira itike saini ya endo Lokeje kage sonoko Konje kila mapinduzi Unganu
nginya riũa rĩkĩratha. Kathuke mondo kanda ya Kandara. Yeah. Waldire ndutura karimo kendoria kĩarĩki-inĩ kĩmwe ũkĩngiria ũgacera nongĩ ũkĩnduria njĩra ya mapenzi ũkĩanjĩrire wendo witũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira cama ndiateire kahinda gakwa ona nĩ nĩngĩacaririe ũngĩ. Aya. Cokeria yeo ciakwa ciothe hamwe na mbica na marũa ũndũ ndirĩ na ũndũ ingĩgĩka ũhai-inĩ ũyũ wa mapenzi ndirĩ ndĩnagia meciria kiugo rĩakwa matũnaya ithe nĩ thangari ndutaga ũcoke ũndunye mũgũnda. Rwimbo. Gukiranga igwa siro itaingĩgũrũka siro ndaririkana igũrũ we wanjigire siro ndaririkana igũrũ we wanjigire kumaganĩtie ũkowe ngari cia kwanyu siro kĩrĩko gitũ kaĩ wariganĩirwo siro kĩrĩko gitũ kaĩ wariganĩirwo. Siro twaragia nawe siro tũkũiga thome wa mami ũrĩke cukuru siro tũkũiga thome wa mami ũrĩke cukuru kũririkanie December 12 twarĩ gwa cũcũ wanyu nĩgwaga tũrathime siro gwa cũcũ wanyu nĩgwaga tũrathime aciro ikariganĩrwo na wana Rwimbo. Sabenda twaheirwo nĩ cũcũ wanyu siro wariganĩrwo wareka cũrĩre thĩ siro wariganĩrwo wareka cũrĩre thĩ cũcũ wanyu atwĩrire wona tũhikania siro tũtheranagi rengoro ta ndutura siro tũtheranagi rengoro ta ndutura. Gũthiĩ bũrũri tũtũithuothe siro na cũcũ wanyu bũrũri tũtũithuothe siro na cũcũ wanyu korongai wa igũrũ no aningĩre ciama siro acokie cũcũ wanyu kairĩtu niĩ siro no ndĩmũhikie hingie wendi wa ngoro siro no ndĩmũhikie hingie wendi wa ngoro. Rwimbo gaka siro ũrĩa kũrĩa ũrĩ wĩgue kĩrĩro gĩakwa siro ũrĩa kũrĩa ũrĩ wĩgue kĩrĩro gĩakwa akorwo nĩ kũiywo siro kĩhikio na hinya siro we kĩmenyithie wa Wangari ngerengero siro we kĩmenyithie Wangari njũrage mũndũ. Wendo wa thakame siro
gwa mbeca cinui nikio nguthina ta maitho gwa thera cinui nikio nguthina ta maitho gwa thera inda nirira na kameme Kenya yothe cinui unjokerere tuturanie tene tene cinui unjokerere ingie wendi wa ngoro yakwa Cinui awana Rwengo Antonio Ambogua Oreoko Kiambu All right Yeah Wapi Wangari wa Masharia Demu ya Kiambu Yeah How Mr. P Mr. P na bass guitar Hapo Atekana Yeah. Shembe kali kibutinde nario enyoni tigiti waguthi nanyenesa moinainio wagutwarira monyendi ngoro yakwa riri mulu ngoro yakwa riri muru ikwambari akagera ona mona thiwire-ini ona mona ngithii bara ngoro yakwa riri muru muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ota murimo otukui urijini eriro ihugagia mwene ange moigaga ni muiru ange makoiga ri ukari mase mothe ni ndionaga emuyureri ndarigoco ange manigaga itheru tondu ndokeire mbica ngamonia mapu ya Kenya kamonereria ri muru kamera ni kamini thio tanakinya hambira uria muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ota murimo otukui urijini eriro ihugagia mwene Lusa Shiko Abobo mundu arekagwa koha punda yake hari kwendai ona mewa mahiga-ini andu maturagwo niki kuria maturagwo niki ni murimo wa mundu ngi muthenya ucio ngigakinya aingi ni makeyonera na waria angi ni makaigua tondu mwihito ri nyoni thiethuire mwaniririe nguoya muthenya ukinye kuria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ta murimo otukui urijini eriro ehugagia mwene magithie Anderson
Juliana ni Wangari viriengero nene wakienagia nikiongero twaroneroi naiguire murango wako ng'akong'wa gicoka kwiona thibitari kurira Sami ndirigeo megwitĩka matingĩrĩ moi turanani ndũre Juliana nĩ wangerithirie ngero nene wakĩenagia nĩkĩo ngĩro twaroneroi ndaiguire mũrango kong'akong'wo gĩcoka kwĩona thibitarĩ muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuihuragira itaha rĩa muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwihoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 kameme we wafata muno kuri ithuĩ kameme kayuka mwĩgie kayu gaku uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayuka mũingĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku songa na habari move with your PD News. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto Regiritania na kameme Etatekia weza Wenda dayo Mogoro kameme Eto kinyaneru Nakayo kamoike kurasa wenda daraka kundu kurasa wenda daraka oi wanyanya tiketera oi wanyanya tiketera dikona kegiria kia kinya tunyai dikona kegiria kia kinya tunyai mundo wakwa apetete mundo wakwa apetete oi wanyanya tiketera oi wanyanya tiketera kwali umamulio ni wa mithemba mingi kwali umamulio ni wa mithemba mingi ulio wa sukari tige kondovia ulio wa sukari tige kondovia kwali uma pendoli mulio mundali mwende egusaga mulio mundali mwende egusaga mulio
kwario mamũrĩa nĩ wa mĩthemba mĩingĩ kwario mamũrĩa nĩ wa mĩthemba mĩingĩ ũrĩa wa cukari tiwe kondobia ũrĩa wa cukari tiwe kondobia kwario ma wendo rĩ mũrĩo mũndũ arĩ mwende egucaga mũrĩo mũndũ arĩ mwende egucaga mũrĩo niĩ thibitho ndagakatũnyai ngamenywe nĩ karĩmia mĩtũngũrũ kuma twendana ndirĩ kĩndũ kĩthĩnagia arutagĩra biacara rĩ cia ithe nĩ mũgima ithe nĩ mũmbia ithe nĩ mũmbia ithe nĩ mũmbia Miaka igana rĩmwe ya gũkũngũĩra mũcamo mwega wa ũndũire wa cai wa Kenya. Kwa makĩria ma miaka igana rĩmwe, cai wa Kenya ũkoretwo ũrĩ makĩria ma kinyuo gĩa kawaida. Cai wa Kenya nĩguo ũkoragwo ũkinyitithania family ona nginyagia bũrũri ũrĩ wothe. Mwaka ũyũ, Tea Board of Kenya nĩtũrakũngũĩra miaka igana rĩmwe ya cai wa Kenya. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra ũthundũri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website tboard.or.ke kũmenya maingĩ. Nĩtũkundanĩre na tũkũngũĩre miaka igana rĩmwe ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P. Sitawo Wangari wa Macharia. Oyo ainire atharuka ainite aya mundu gwitwo John na ihenya namba ya thimu gituririkanagia muthi uraina kunako ni umuthi ma fans makwa turacemania kuria mwena wa Thika kirabu gitagwo The Bills Hala Bidco rucio tugacemania kuria mwena wa Rwai Githunguri yes Baranite ini tulengo goyo kabisa namba ya thimu na ihenya namba ya kodisejetie no area 07 13 15 17 15 Niki Wangari 07 13 aya goja haya kahora Wangari enda kumenya ngita muthe ndiramenya gathukio kana ki guku aingira gwa kana namba ya thimu ni 07 13 15 17 15 kabisa thank you aya mundu gwitwo thuo mari na ihenya okugeithania ugeithio the ni geithia ndothe aria mathikĩrĩria kameme kayuka mũingĩ naambia shukran sana kabisa na metere video eni no iroka eni ya rwĩmbo rwa nĩ mũthenya witũ asante thank you kada keyboard akavikia kaithania kijumla eni ngamera ndamageithia haya mundu wa Joani cikegwa ucio nake tigitau eni ya geithia jethi yothe yake asante Wangari waima haha urathi nako harathi nako umothe ndi na fomu ndi na fomu semanie mandi kameme TV ngo kurutira fomu sawa ndege ndakuiguire kegwa nĩ ndahire kegwa muri Saturday wageririe aya ajiko yeah waima haha athe mucio toro
Tuonane Monday. Niki kurathie guo aya sawa ngatho cia mwanya muno muthikiriria Kameme Kayo ka Muingi gutorana na ithui o kuma riria cihandire thaa 4 na riu ciegerete kwihanda thaa 8 mundu gwitwo Gathuki hana by the way besha ni nyingi dinani